Niĩ ndakĩiyũka haha mbere wa ngathĩti ihenya. Aya, na nĩũkũmĩthoma? Nĩngũmĩthoma, ngũmĩthoma ihenya. Haha mbere handĩkĩtwo gata wega. Mũthuri ũrĩhagwo ciringi 10,000 no hasa aikaraga maisha ma 50,000. Ũcio nĩ umbuthĩ, useless. Taka. Catastrophic. Catastrophic bogus. Edema. Kinya Edema. Governor Sakajari gutariria no uraugire uguo ndu akoragwo guku Nairobi ndu aronaga riri ahitukite uguo ri akona mundu andikitwo arihagwo 5,000 no maisha mara arahituka ma 50 na ta maya kariko guo twenderio hau akora na biro to ni atuikanagia ni atuikana akiroraga acio ni andu amarathukia micii acio ti father acio ti father's day acio ni akeri acio ti father's day tienie ni papasi na twati athuri acio sasa traffic Edema Pedia thutha wa kindu yandika kindu murenda Kenya endio niguo murenda Kenya endio kana ikare ta ruru haragane tuthirire guku no ngia murute igoti mungiaga guo ri abana no nginya mugie mutwe abana Dr. William His Excellency arauga Kenya no nginya murute igoti mukora turenda ku kwaga uguo ri murenda Kenya itu endio kana iko gata ruru mundu agairo mundu makoro mate mundu akagairo hakagate akagairo kindu giake abana Dr. William His Excellency President of the Republic of Kenya abana dekwedio ta deguikara ta ndia ruru te mundu arike hake no nginya andu marute igoti mejiaga ndagatero kendo mutigecirie uhoro wa ranji omuthi mwe gwiciria uhoro wa rucio ati no kuhuna omuthi riu ne cap ona rucio mwicirie cap 16/3 mutigecirie uhoro wa kuria omuthi ranji omuthi mwicirie nginya wa kuria rucio na ruciaro rwanyu koguo nginya andu marute igoti na inyu murauga ko mwauga mutikuruta abana His Excellency Dr. William iwamo ni kujipanga riu ndauga kwisa ndakiona kethi ngathĩti haha gatagatĩ-inĩ kiuge ka hena ũndũ andĩkĩtwo ta wega we toka mũkora toka manikugonge burukenge ndogora nyomba ũraregera kũu nĩ gwaku toka ama nikunyonge Rũraiga tu Mheshimiwa Gatanga wĩtagwo mũrĩu kũingata minister wĩtagwo Mbore ũraregeirie nyũmba yene Mbore nake arauga nĩ agũrĩte nyũmba ĩyo 10% no nake Mheshimiwa mũrĩu rĩ arona nyũmba nĩ ingĩrirwo nake Mbore rĩ ndarĩhĩte ona kĩ mũrĩu rĩ araigua nyũmba ĩyo nĩ kũragamba korokoro ũngĩthoma stroke 2 cap 1 mũrĩu ehurũgiri-inĩ akĩhĩtũka nyũmba hakuhĩ na nyũmba ĩyo araigua kũgamba thiburi ikĩgamba kororũgĩo karagaca nyũmba nĩ yao
Rĩu mũrĩu rĩ ya mũrĩu nĩ kwendia arendagia araigua kwĩna mũndũ athiĩ gĩti-inĩ kamũrango ka gĩti-inĩ toka wewe ubwebwe burukenge toka nyumba yenyewe hujanunua tiga wana Kemũrĩu mũrumani. Ke mũrumani. Kũmwe nĩ ndirongerera